Gai wakondoka kuhane wega Newe domunene fafotunetie Iho dare kuveine wa moroguo Mute terivito kumakyo hoine Legwa na legena maitike feria Mehia matune otaga karako Raka mea kuje suryo horivia Reago bosia mehia maitumurugu Gonga dayate amuiga na wadaisi Koko bosia te amuiga na warwedo Wewa wekerero Nevote ivyo Morugu mokorido rigethimi Kono nyedero dute magogona Majino nyamuga itigeigana Mete ya Lebanoni ya Goshina Mwafi wa kwana yomane menyinyi Magogona matendewe okenihina Ive nyare mogekera murogwa Kehuro konyo kare katoigera Moga tengi mae mare ame moyo Goga dayate amuiga na wadaisi Koko boshate amuiga na warwedo Wewa wekerero nevote ivyo Morugu mokorido rigethimi Kunyo kirete mehia Oga tokinya wega ine wafafa Newe gore koge kirete oyo Mohero mehia na kohubo vigu Koro niedero dunga meshe koine Kana maudoine maikero shiako Digere shabawa gokoga kera Ore modigi kera shiare figu Goga dayate amuiga na wadaishi Kuko boshate amuiga na warwedo Wewa wekerero nevote ivyo Morugu mokorido rigethimi Goga dayate amuiga na wadaisi Koko boshate amuiga na warwedo Wewa wekerero nevote ivyo Morugu mokorido rigethimi Gaturume ka uthingu ogo niguo twauga nogo niguo twakwambarari tondu gutire ngai ungi wa gutio kwambarario na kunenehio gaturume ka uthingu niguo ngai ni thengio ni gukona ithuĩ wiki ng'ima ya gukorwo kĩrĩma-inĩ gĩaku ngai yes lord na nĩtuoka mũthenya ũmũthĩ kũrĩkĩrĩria nawe gaturume ka uthingu niguo ngai wĩtĩkĩre rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩtwa rĩaku rĩkĩrĩrwo igũrũ rĩa maũndũ mothe ũtigare wĩtagwo ngai yes lord rĩu Jehova tũgĩũka kũrĩkĩrĩria tondũ Biblia yuga kĩrĩkĩro kĩa ũndũ nĩ kĩega gũkĩra kĩambĩrĩria Jehova ngai wa kĩgongona ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũcerera
andũ aya aku ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũmohora ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũmahonia ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũmakũra ndagũthaitha Jehova ũtwarane hamwe nao wogoci na gĩtĩo kĩa rĩĩtwa rĩaku na tondũ Ngai ndũtĩagĩra andũ mahũthĩ na ndũhithaga ũthiũ waku Jehova rĩrĩa andũ magũkaĩra ĩtĩkĩra gũkorwo hamwe na ithuĩ tũkĩrathĩra wiki ĩno Mwathani wĩtĩkĩra gũkorwo hamwe na ithuĩ nĩ tondũ Ngai witũ mwĩhokeku na nĩ tondũ Ngai witũ mwagĩrĩru na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ndakũgeithia mũno mũthikĩrĩria Barũthi TV harĩa hothe warũma nĩ njũĩ Ngai witũ nĩakũgitĩrĩte na agakũrĩithia kwĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai witũ amwĩke maũndũ mega, Ngai witũ amwĩke maũndũ motugi, Ngai witũ amũkinyĩrĩrie tha ciake naguo ũtugi wa matharaba ũkorwo hamwe na inyuĩ. Twaroka haha tũrĩ ahonoku na Jesu Mwathani. Njĩtagwo Dr. Ngaruiya, nĩ tũtũngana nawe gũkũ kwa Barũthi TV na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũkoretwo mahoya-inĩ ma wiki ng'ima o kuma rĩrĩa twambĩrĩirie na ũndũ ũyũ tũkona wĩhokeku wa Ngai. Nĩ njũĩ ũtugi wa Ngai na nĩkĩo tweranire mũthenya wa Monday no tũgatũngana haha na twarĩ haha kĩgongona gĩkĩ o Monday ĩrĩa ĩngĩ na arĩa othe marokire gwitũ kanitha-inĩ Ngai witũ amũrathime amwĩke maũndũ motugi na amwĩke maũndũ matha na nĩ njũĩ Ngai nĩ atũrutire Rodibari na nĩ njũĩ nĩ atũkinyĩria harĩa we endete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tuoka kũhamia family citũ na kĩrĩa gĩothe gĩgitũ tũtiratigĩra ngoma mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu na nĩkĩo ndĩrenda tũrĩkanĩre na inyuĩ torĩa Ngai atũraga muoyo na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku o ũyũ watũheire mĩtambo ĩno ya Barũthi TV nĩgetha tũgatũnganaga hamwe na inyuĩ mũkoretwo mũrĩ a kĩrathimo. Jesu witũ amwĩke maũndũ mega na atongie ngoro cianyu na mũririkane na makĩria mothe nĩ kaba kĩrĩkĩro kĩa ũndũ gũkĩra kĩambĩrĩria nĩkĩo tuoka tũtũngane na inyuĩ nĩgetha twaranĩrie kiugo kĩa Ngai kwa ndagĩka nini nĩgetha tũcoke tũingĩre mahoya-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndinoka ũguo tũhũ nĩ njũkire na ndungata ya Ngai agwĩtwo Pastor David. Ndũgĩtũgeithie ndagĩka ĩmwe. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri Mwathani Ngai agocwo. Ndatĩa Ngai nĩ ũndũ waku ona we wikarĩte hau ũgĩtwĩrorera nĩ kĩrathimo kĩnene kĩa Ngai. Njĩtagwo Pastor David Ngaruiya kuma kanitha wa Kingdom Seekers Ruiru na tũkĩte haha nĩ ũndũ wa kĩrĩkĩrĩro tondũ gũtirĩ ũndũ wa bata ta kĩrĩkĩrĩro kĩa ũndũ noguo kiugo kĩa Ngai kĩrauga. So Jesu amũrathime na mwĩke wega ĩtĩkĩra gũkorwo kĩharĩrĩria ngoro yaku wĩtĩkĩre kũharĩrĩka ona we mwenyewe tondũ ũmũthĩ no nginya gũciarĩke ũndũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu na no nginya maũndũ marĩa na mahoya marĩa ũkoretwo ũkĩhoya ũmũthĩ makinyanĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah. Amen. Twĩna mũthuri wa kũrĩa gwake kanitha-inĩ reke atũgeithie. Mwathani agocwo mũno njĩtagwo Jimna Mũtũota. Kristo nĩ Mwathani na mwoneki wa ngoro yakwa. Nĩ ndĩrakenera Ngai nĩ ũndũ wa ũguo ekĩte na agatũtwara wiki ng'ima ya kwĩneana mbere ya Ngai. Nehemaya rĩrĩa athiaga gwaka rũthingo ambĩrĩirie na mahoya na agĩcoka agĩthiĩ na mbere na wĩra na rĩu tũrathiaga na mbere na wĩra na tũrathiaga na mbere na mahoya na tũtigũtigithĩria no toguo ndungata Ngai yauga Dr. Anthony atĩ kĩrĩkĩrĩro kĩa ũndũ nĩ kĩa bata mũno nĩgetha tũkinyanĩrie na tũtirihe ũguo twĩ hamwe haha nĩgetha tũhoe na tũkinyanĩrie maũndũ macio mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ngai wa muoyo aromũrathima, Ngai wa muoyo amwĩke maũndũ mega na motugi. Nĩ njũĩ tũkoretwo twĩ mahoya-inĩ na ũndũ ũyũ nĩ wa kĩrathimo mũno arĩa othe maratũcereire gwitũ kanitha-inĩ. God bless you so much. Na kwĩ mũndũ wanjũria ũyũ nĩ mwana wakwa nĩ rĩĩtwa rĩakwa ndagwĩtanio narĩo na koguo Ngai witũ amũrathime na amwĩke maũndũ motugi na matha. Ndĩrenda kwaranĩria na inyuĩ kana twenda kwaranĩria na inyuĩ ũmũthĩ na ihoya rĩa ngoro yakwa atĩ no nginya Samueli aciarĩke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na nyambe ndĩmwĩre Samueli agĩciarĩka ti ũndũ mũhũthũ na kũrĩ andũ mareyũria ciũria nyingĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩa me thĩinĩ wamo kana thĩinĩ wa maũndũ marĩa maragerera kana igũrũ rĩa maũndũ marĩa mekorete thĩinĩ wamo makaga kuona Ngai makaga kuona guoko kwa Ngai. No reke ngwĩre Penina no nginya arĩũka na nĩgetha gũciarĩke kĩrĩa Ngai arenda na koguo igũrũ rĩa maũndũ macio mothe na nĩngwenda tũthome ciugo cigana ũna hĩndĩ ĩyo tũrarĩ marindi nĩ twathomire na inyuĩ thĩinĩ wa Isaia 62 na tũkĩrora ũhoro wa gũcenjerio rĩtwa nĩ Ngai wĩtwo Beura na gwitũ kanitha-inĩ ĩrĩa ndĩramwĩra no nginya tume Rodibari kwa makiri nĩgetha tũthiĩ harĩa Ngai endaga
no muthi tukirekereria mahoya mo muthi twenda kwaraniria hamwe na ndungata ici cia Ngai twenda kwaraniria undu umwe tu mbere ya Ngai ati Samueli no nginya aciarike gutire mundu kana kindu kana undu urigiria Samueli aciarike thiini wa ritwa ria Jesu na kiria gitumaga Samueli aciarike ni Penina ti nyimbo cia guthathaia Ngai aca ona ti gutana ukuria migate ona ti guikara wega Samueli aciaragwo ni ruo na kuguo ruo theori toria Ngai augite I'll never cause pain to my people hatari undu mweru ndendo ciareke thiini wa andu akwa na kuguo thiini wa undu-ini ucio ri ni njehe undu mweru uraciarika thiini wa ritwa ria Jesu na ngati ya Ngai ni tondu wa wihokeku wake na ngati ya Ngai ni tondu wa ciiraniro ciake na ngwendaga tuthomethera inyuĩ thiini wa ibuku ria Samueli wa mbere imwe nigetha tuhote gutaukwo maundu maigana ona thiini wa ritwa ria Jesu ngithoma kiugo giki ri thie kana wi mwega na guthoma gikuyu kana gutondoire guko ni baruthi tuthomagira guthoma tuthomere thiini wa Samueli imwe ututhomere muhari wa igiri Samueli imwe muhari wa igiri rauga atiriri nake ari na atumia eri nao umwe etagwo Hana nake uria ungi etagwo Penina Penina niwe wakiri na ciana no Hana ndari na ciana muhari wa gatatu nake muthuri ucio niambataga oimite itura riao mwaka o mwaka agathie Shilo kuinamirira Jehova munene wa ita amuhoe amuturie amurutire igongona nao ario a eri Hofini na Finehasi nao mari athinjiri Ngai a Jehova kuo muhari wa 4 no riri muthenya uria Elikana arutaga igongona wa kinya akihe Penina mutumia wake ona ciana ciake cia ciana ihe na cia airitu orugai no riri Hana amuheire rugai rwake maita meri nigukorwo ni amwendete no Jehova ni amuhingite nda gira mbere tu na muhari wa 6 kauga atiriri na riri murwe muirwe akimuthirikia akimuiguithagia ruo ngoro nigukorwo Jehova ni amuhingite nda na riri muthuriwe akega ekaga uguo mwaka o mwaka ona Hana akabataga agithie nyumba ya Jehova ri muirwe akirumaniria kumuthirikia no tondu ucio akirira ni tondu ucio akirira agitiga kuria irio nake Elikana muthuriwe akimuria atiri niki gigukuriria Hana na nie kegiritie na nikigiritie uria irio nikigiritie uria irio na nikigiritie uria irio ngoro yaku igwithitio uru niki na niki githe digo eke tuteithiririo na baruthi wira waku baruthi wa gutira rucini ruru turaigua riu akirigo kaithira ikiugire nyingi atia wakinya ndakinya muhari wa kanana kethome muhari wa kanana nake Elikana muthuriwe akimuria atiri niki gigukuriria Hana na niki kigiritie uria irio ngoro yaku iguithitio uru niki githe ndiko gunete gukira ihe 10 na ri aikarite giti giake kihingo-ini giake hingiro-ini ya murango wa hekalu ya Jehova nake Hana ni iguite uru muno ngoro agikihoya Jehova akirira muno akihita mwitwo akiuga atiri we Jehova munene wa ita ungitikira kurora wone thina uria ni ndungata yaku mundu wa nja thinitio na undirikane
wage kuriganirwo ni nie ndungata yaku ya mundu wanja no makiria uhe nie ndungata yaku mundu wanja kahiri nie ni nie ngakahe Jehova matuko mothe ma muoyo wako na gatikahutio na rweji mutwe onari na wikinya atiri ati hindi iria arumirire koyari mbere ya Jehova Eli akimufara kanua na riri Hana ni koya ahoyaga na ngoro nayo miromo yake igaikara ikioyaga no mugambo wake ndwaiguagwo tondu ucio Eli agiciria ni kurio aritwo Eli akimuria atiri ugutura uriagwo nginya hindi eheria ndibei iyo yaku iguthire nake Hana agicokia akiuga atiri aca ti uguo mwathi wakwa ndi mundu wa nja uiyuritwo ni kiha muno ngoro ndinyuite ndibei kana nganyua njohi no ni ngoro yakwa ihorereire maundu ihororeire maundu mayo mbere ya Jehova. Jehova arorathima kiugo giake. Amen. Gwenda kwaranĩri na hunjia tukiaranagiria hamwe na muthikiriria witu. Mundu uyu wa Ngai akihurwo ni ruo. Ndenda twambie na thi nigetha turekereria hari iguru. Tondu kiria kiareragia Hana ona ti tondu wa kwaga mwana ni tondu wa ruo ruria kiragwo ni Penina na ni tondu wa kinyorori na ni tondu wa pastor wao na ni tondu wa muthuriwe tondu muthuri ndamenyaga ibatara ria Hana no ngoro ndio ibatara riaku kiria ingeka ni gukujaji no ria nguonaga uria ingeka ni gugutwira no ria njiguaga uhoro waku na andu magitwira Hana kuringana na uria mamuonaga andu a Ngai kiria kiratumite tukorwo wiki yothe ni maundu matatu. Undu wa mbere gutongorio ni Ngai, undu wa keri recovering our identity, amen, na undu wa gatatu fighting for our destiny. Thiini wa ritwa ria Jesu, amen. Ni njui kwi mundu uriraga akoria Ngai ni nginyari tondu kihiko giatwikire maithori ciana igitwika maithori muthuri agitwika maithori mutumia agitwika kieha naguo wira uri turaga naruo ugitwika maithori magutumaga uriraga tukora muthenya no ni ondoka gukwira mundu wa Ngai gutira makania ndungata ya Ngai ikembia kiugo auga atiriri nake Hana na Elikana mathiaga Shilo o mwaka niguo na gutire kirathimo kionekaga aca Bwana apokea sifa sana mukoro kanitha-ini Bwana apokea sifa sana hatire kirathimo giaka ati kionekaga we ni warukemi wa muthi Bwana apokea sifa sana hatire kirathimo giaka ati kionekaga that is true na kiria gitumaga andu aingi morwo ni hinya na kiria gitumaga andu morwo ni kirigiriro ni tondu hindi o peninoka mationaga Ngai aca hindi o peninoka mationaga Jehova monaga gukirirwo monaga kumeneka monaga kuigirirwo igenyo no ni ndiaga Ngai tondu hindi o Penina akinyire muthuri wake agithi kuruta igongona akihe Elikana mundu witwo Penina akamuhe orwiga na akahe mwana no akinya he Hana akamuhe igiri akamuhe igai maita ni tondu waki ni tondu wa wendo no Hana endaga wendo kana nikendaga endaga mwana Bwana apokee sifa sana kuri andu makurehagira kiria utendaga niguo kuri andu makuheire wira uria utendaga niguo kuri andu makuheire muturire uria utendaga and that's why today we are claiming what belongs to us. Hallelujah. They know what it is. Iria twaheirwo counterfeit blessings ne turashirega omothe na turenda kwareria Elikana ikegwa ratunengera tikio turabatara kekire ithue turenda thiini wa Ngai. Amen. Hallelujah. They know what it is. Amen. Shata baganda rababozi mundu wathi akunengeraga toi mundu wathi akunengeraga kiria utarenda nigetha kuhinge maitho mundu wa Ngai haria hothe uri yes nitwarega tuguo muturire wako nitwarega thiini wa ritwa ria Jesu. Hallelujah. Hana kirega kire muthuri wake nikige kio kunengera ndungata ya Ngai atwira ni wendo Elikana areciria ni wendo Hana arenda ona Hana akirira akauga mundu uyu ngumuhumia na wendo no ti wendo wendekanaga hallelujah amen ni ndirakenera Ngai ni undu wa hotani wake na Ngai gwa kiugo giki gikinjariria ati nginya kiria giatumite ndire no yothe yuke ya Hana kugia mwana ni wendo wa muthuri niguo ni wendo wa muthuri watumite atiririo muthenya onge muhunjia aranjiriria atiriri ati rucio cio eitire wanjirire ate ni wanjirire wanjirire ate
Mo ujo urajirire. Heru sio kuita. Kwani muthenya wa Monday, Saturday. Kwani Saturday. Saturday. Ende no twari na guku. Akijira rucio uria weitire ri. Eitire ni gwetwa muthuri we ki? Ni gwetwa ni muthuri we maraya. Ari wa itura riani. Acha. Bwana apokee sifa sana. No wega gutwira kanale wa itura riani. Tondu we no wanjirie Saturday ukijira atiriri. Ati rucio ucio weitire ri. Eitire eto ni muthuri we mu maraya. Amenya wendo wake wothe. Wale wa muthuri. Wale wa muthuri. Ni cigo cia muhunjia no wanjirire. Handu turari na ndacigwete handu no menya no wanjirie Saturday. Haria waiguire ni ndienda kumenya haria waiguire no kihoto ni atiriri Saturday ni wanjirire atiriri ati rusiri areitire ni tondu ni andetha ndauga no haria kabete tondu twari kabete hindi iyo na ni ndauga atiriri kugo rusi eitire ni tondu wa wendo wa muthuri we amenya wendo wake wothe ri eto muthuri wa mumaraya ndaitire tondu wa wendo acha eitire ni tondu wa gwitwo mumaraya kiugo mumaraya amenya wendo wake wothe ri wari gutire kindu kiruo ta mutumia gugwita mumaraya gutire kindu kiruo ta muthuri gugwita mumaraya niguo kaba kuguthe Bwana apokee sifa sana. Haleluya. No ndina kiuga andu magothane. Acha. Mundu we andu batakuwa pastor ni ahetukirie, ndagitari ni ahetukirie. Tuguthe atumia acha. Na kuria mutumia agothagwo na baru. Ukamugucio kamuringithia baru ha. Ukima ukaigwa auga rusi ule weitire. Bwana apokee sifa sana. Amen. Na hindio mujo ajira kwa Saturday. Ni Saturday ni yadirire. Ndio nikidamwirire akijai ona heru cio ngiore itire eto ni muthuri we mu maraya amenya wendo wake ri wothe wari he muthuri na ucio ti murugamo wako andu Ngai ni murugamo wa Pastor David ni wanjirie Saturday kugo agikono ni ndona kuri maranjira haha agikono mu hau rwimbo ni wakenjirie gucinya cinaga gwake kanitha-ini. Bwana apokee sifa sana. Amen. Ucio ni cio murikagiriria na tathuri fellowship. Jugi atiriri kiria kiariragia Hana niguo tikio Penina tikio Erika nendaga niguo ni kuri andu magutuaga ni arata niguo ni kuri andu matwaranaga nawe ni kuri andu mokaga makugiriria kirathimo and we are here to kirekereria mahoya no nginya wingire kirathimo-ini gia theino wari twaria Jesu. Hallelujah. Shata bagara baba ona ende kana dede no nginya ingire kirathimo-ini gia no nginya wingire theino wari kirathimo-ini kiria gigia na nikio twoka kwaraura ngoro ya Hana theino wa muturire wa Hana akiuga aca nie ndirenda rwenga nie ndina bata na wendo kiria ndirabatara ni mwana theino wa ritwa ria Jesu murato wako murato wa Mwathani ti njama urenda gutwarwo ti ndiani urenda gutwarwo ti gutwarwo ngukuwa-ini urenda kihiko theino wa ritwa ria Jesu ni kihiko urenda ni thayo arenda wa kihiko. Bwana apokee sifa sana. Amen. Kiria urabatara ni thayo wa kihiko niguo kiria urabatara ni honokio wa ciana ciaku niguo kiria urabatara ni rucio rwaku niguo ni destiny ya muturire waku tiga gwitikira counterfeit things. Every time there is an original note there is a counterfeit. There is a fake one niguo tiga gwitikira fake theino wa ritwa ria Jesu ndaguthaitha mundu wa Ngai kuma umuthi tukirekereria mahoya umuthi turia Ngai aturaga muoyo ni kuri andu aragiria maithori niguo theino wa ritwa ria Jesu. Hana akiuga hapana kiu muranjira tikio ndirenda oguo muranjira tiguo ndireciria kai andu aria mathire America na mugithinywa othe aria magire maratathi metaga Ngai baba we ukamwita guka utura wandikitwo ni Africans ko ni twarega wewe is Australia wewe is Sweden wewe Norway wewe Asia we have how many continent we have Europe kinyambe jori mutungatiri uthuri wa kanitha how many continent we have in Africa We have Africa is one. Bwana apokee sifa sana. Amen. How many continents we have? Europe we have Asia we have America we have Africa and we have North America Australia is a continent or Bwana apokee sifa sana. Amen. Siviete nyitane. Ndio muthuri wa kanitha aratunengera kego ithuĩ turenda continent we aratunengera bururi ni twarega Ndagutucenjaniria irathimo muthenya wa muthi ni twarega gucenjania
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩguo na ti moru aca ndona nginya kũgeria kũruta photocopy ya thuti yakwa nĩ Ngai bwana apokee sifa sana no na ngeria rĩ ithuĩ tũkenda continent rĩ ũrĩa aratũnengera bũrũri nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kũrĩ andũ metĩkagĩra irathimo iria itarĩ ciao kũrĩ andũ metĩkagĩra kĩrĩa gĩtarĩ kĩao tondũ hana rĩ korwo nĩ andũ angĩ rĩ kũrĩ andũ macenjetie gũthiĩ Amerika tondũ wa kũgiĩka na mageciria guthie Saudia mageciria guthie kuria kungi mageciria guthie Ethiopia tondu hana koroni eciriria na ni arorire muthuriwe one muthuriwe taramuigwira tha muno one muthuriwe taraigwa ruo rwake no Penina ndari na wira wako mundu gwitwerikana ndari na recirio na kioneki gya kuya mwana na hana ni arikitie kariko kau we ni iganirite na ndarai ananyita hana akera hana na ndirakumiriria ni ndiramenya ruo ruri orage no hana augire cara yendirenda guthie Saudi netwarega yendirenda guthie na hakianda ikwenda guthie nga yendirenda guthie wironge ndenda guthie go concentrate na kioneki giako mwende kana mutiende ndorete kioneki kuri andu moragagirwo kioneki tondu wa ikeno maratani na netwarega thiini wa ritwa tutigucenjerio kirama tutigucenjerio rucio tutigucenjerio mwiyoko witu Ngai ari othe uri netwarega aria marenda gugutwara bũrũri wa nanja merenie kioneki giako nĩ Sweden kioneki giako ti wĩra wa mũkao aca wĩra waku ti wa kũhĩa mai wĩra waku ti wa gũthambia ngui wĩra waku ti wa gwĩka maũndũ macio wanengeri tua matua mũthenya wa ũmũthĩ uge maya nĩ ndarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mazekara uga wĩra waku nĩ warega kumagaragia andũ makahika nĩ andũ angĩ mamu wanyu nĩ umagaranirie no we ndũkumagarania baba wanyu nĩ umagaranirie we ndũkumagarania we nĩwe ũgũtuĩka established akiuga aca we rikana ũrahe nyama nyama ndirenda ti wendo ndirenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kĩrĩa ndĩrabatara kĩoneki gĩakwa mũndũ wa Ngai arĩa ũrĩ ũmũthĩ ũrĩa Ngai atũraga muoyo no nginya kĩoneki gĩciare kĩo mũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kĩoneki gĩaku no gĩciare gũtiramakania mĩcemanio na atungati gũtiramakania kahũa karĩa maranyua maukie kĩoneki gĩaku we ndũrĩ na bata na kahũa kao we ndũrĩ na bata na irio ciao we ndũrĩ na bata na irio ciao we na bata na kĩoneki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tonight or today Samuel must be born in Jesus name thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Samuel no nginya aciarĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na tũrenda kwaria ũmũthĩ ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo atĩ Samuel ũrĩa tũtungatagĩra Ngai ũrĩa tũtungatagĩra no nginya tũme Samuel aciarĩke kũrĩa arata mokaga kũrĩ we kũrĩa andũ mũtwaranaga nao matiũĩ kĩrĩa ũkuĩte kĩrĩa mendaga ũkuue nĩ kĩrĩa menakĩ Elikana endaga by the way Elikana ona ndarĩ na shughuli tondũ nĩ aciarĩte na Penina ena ciana we na ciana ndarĩ na wĩra kuri andu matai na wira waku na wende wora mafuata ona na ni aria muno magukuhiriirie na aria wona ata magukuagira mirigo na aria wona ata magucayagira muno acio makomagiririo tuku na muthenya ona kuri andu maugaga we umiririe kuri andu magire na formula thiini wa thina wao kuri andu makuonagia uria gutura thina no matire thina-ini tondu ndukariganirwo Elikana ena ihe ciake na no araciona na no aracia batia ciro magathinje no ndararora kiria hana bataire kuri andu maturaga magutwaraga kuri andu twaraga turia hana twaraga ihe cia Penina na makomiririo muno akimatwara magathinje kuri andu twaraga umagaragio hikine kuri andu twaraga umagiriria ciko ciao kuri andu twaraga umagiriria wira-ini wao andu angiuka hoera umuthi ni giaku thiini wa rĩtwa rĩa Jesũ twarega gutwarana moyo twaroka maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twarega kwandĩkwo rĩu nĩ kwandĩkana tũkwandĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ andũ arĩa tũtwaranaga nao cioneki ciao nĩ ciakinyanĩire matũtũragia thĩinĩ wa maheni na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩa Ngai atũraga muoyo nĩ tũrauma kĩoho-inĩ nĩ tũrauma maitho-inĩ nĩ tũrauma gĩconoko ĩno nguo ya gĩconoko nĩ tũramĩiga thĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ
Jesus my kuri aria mwathire nao bururi wa ngao no gwaka maraka magikomagiriria kuma umuthi thiini wa ritwa ria Jesu wherever you are we South Africa in the name of Jesus mazeka na maganda mabuzi bora komunya na meri thiini wa ritwa ria Jesu hallelujah uria wothe waingiririe umuthi no nginya undu mweru wekeka iguru ria muture wa ritwa ria Jesu no nginya guciarithia undu wa kirigiriro gutiramakania riboti iri na ndo iguru riaku gutiramakania berino ria maugaga iguru riaku enough is enough shaigana na shaigana ona rogo president araugire augire shaigana na shaigana and we are here to declare enough is enough. Hapana. In Jesus. Goma ndagwika experiment na ithu. Acha. Ni twarega. Wa muhunjia uyu ri. Tondu ana kugwitu ri. Tugeraga njira imwe. Tugeraga njira imwe. Ko maikarirwo ni aganga. Na arogi. Nginya uyu ri akarega kuhoya akahurira micumari. Bwana pokea sifa sana. Amen. No ana kugwitu uyu. Ndageretie. Ndageretie. Komatega ni komoheta nginya physical. Nena mwari wanyu no ngwitagwo Nancy. No ngwitagwo Ruthi. No ngwitagwo ya. Bwana apokea sifa. Hallelujah. Mweko baba araruta wira no gutire umithio uronekana. Ng'ombe ikenino kiugo. Bori igethira. Muturire ugicenjia. Magika nyumba hana ng'ombe. Ikara one wa max. On your max. One wa max. On your max, not one one. On your max. On your max. Eyo ngwĩcia uga no rimwe tigeti. One wa max no go. One max. Eyo nyumba yao. Bwana apokee sifa sana. Oh God. No kwegai. Kwegai matu. Magezi makefagana. By the way, my brother, let me clarify that. They are our last born in our family. No a last born family itu. Na ndika hatokiga speaker hau haitu. Tokiuga twatangathira arogi othe itura riri ona wonete nyokere ari kanyumba kanyumba gaka kagucitio ha nyoka yaturaga nyumba na ciura ndiye ciari cigana frame-ini no tukiamba speaker tukiuga twatangathira arogi othe itura riri twamahe thikũ ithatu either mahonoke either maume itura kana judgment of God he handu akinya gokauga ciigana ni ciigana no nginya mundu twari na hunjia twari na andu itura kurora kiugo giki tukihunjia thiini wa ibuku ria second Samuel second King chapter 2 Biblia yuga atiriri Elisha na Elijah makihetukira Jericho makimatiga na maithori makimatiga na kea makimatiga na ruo no magicoka athuri a Jericho makiuga no wi ni twarega guikana thina uyu tutigo ikana ruo ruri tutigo ikana kea giki tutigo ikana maithori ruri mamutikaga kwanyu no kuma muthi ni mukwambia mutiteithagia kwanyu umuthi ni mukwambia gwithia na mbere kwanyu umuthi ni mukwambia guthi na mbere kwanyu gutire kendo umuthi ni mukwambia gutara one by one thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai uria wanyitithania family ino itu we are brothers and sisters na tugaga baba niwe munini gwitu he is the last born in our family our dad baba itu tugaga niwe kehingada nano tuga atiriri umuthi no nginya undu mweru uciarike thiini wa ritwa Jesu Kristo. Ngai to ria turaga muoyo muroigua tutangihota guikara thiri thiini wa ritwa ria Jesu tondu guku ni kuhiuhire thiini wa ritwa ria Jesu turia Ngai aturaga muoyo ni tui kwina undu mweru urekika thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai uria tutungatagira no nginya eke undu mweru undu mweru thiini wa ritwa ria Jesu. No nginya eke undu mweru iguru ria andu ake turia Ngai aturaga muoyo matuko manyu ma maithori matuko manyu ma kea ni makinyu muthie tutwaraga andu kanitha-ini makaringirwo ciama muthenya wa ira ndo makanitha gwaku turathi ndahunjiria ndo horo waku marodiba andu mangingira thiini wa YouTube itu kana thiini wa Facebook no ni njoo na aregirwo he mutumia by the way kuna dada wetu wa kanisa wanaenda America na hii wakati wote kuma kwerwo America gutirathio Ngai ni atuhete andu atatu kanitha gwitu mathia America dado mwaratwira marwa makene marakanjirwo na gutire araumira tumuhoere tukiriki kumuhoera oguo ri agithi guikara thi oguo ri ndonire dada umira mbere okite kigongona-ini ranjira pastor wale kiko turamara thaiya wiki ino ndeguthira atathiete mirango etahingukite agithi guikara thi arokira okira aroka kigongona ndi amuri niki
anjiria pastor, this is a visa ya tomo na ticket na gainia kama huduma nene. Within 1 minute after prayer. Na tunaenda kuamini at this time. Yes. This is the hour of miracle. In the name of Jesus. Lere ne idare ya Hallelujah. Oh mazee karababosa. Le kama ya tamaganda. Shalabaganda rababosa. Korea guothe ori etekeria Ngai. Kwena undu mweru urekika. Kwena undu wa magegania urekika. Kwena inya wa Ngai. Urashuka kuria guothe turi. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũtinge tũrokere maithe kĩa Ngai. Andũ a Ngai wiki ng'ima. Ndatume na mathĩna maitũ. We are coming out with our destiny. Hana akiuga nĩ ciaigana. Rĩu nĩngwĩtwara mbere ya Ngai. Onoko mũnja witũ. Nĩekuga ndĩ mũhonoku. Ũndũ ũmwe njũĩ. Iwe wĩna kĩokomita. Hallelujah. Kũrĩ andũ metua debut Jesus. Nĩguo. Kũrĩ andũ makome debut Jesus. Nĩguo. No ũmũthĩ nĩtwama disqualify. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tigana na madebut Jesus mothe. Tigana na kĩhokomita othe. Nĩguo. Ronyeta producer witũ akoragwo na kĩhokomita. Nĩ ĩrĩa ya gũthima kawe mũhonoku ka ndũrĩ mũhonoku. Mathoma kanithema na my sister. Okay. Bwana apokee sifa sana. Nĩ mũhunjia wakwa my sister. Ũrĩa wĩtagwo Ruthi ũrĩa bũrũri tũkĩhunjia nake. Na nĩ aregire gũka no tũkwenda tũtongoria worship gũkũ. Ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hallelujah. Ndĩrenda tũkĩingĩra gũthathaia Ngai na rwĩmbo rũmwe. Ndungata Ngai agĩtũtongoria. Ndĩrenda twĩthathaia Ngai wĩtĩkĩre kũhingũra ngoro yaku. Harĩa hothe ũrĩ. Harĩa hothe ũrĩ. Either wĩ gwaku mũciĩ, either wĩ wĩra-inĩ. Ndũkamake ona wĩ kwa Mwarabu. Hinya wa Ngai no ũcuke. Hinya wa Ngai ũcuke thĩinĩ wa nyũmba ĩyo. Kuma ũmũthĩ magwĩtage mũrathimi. Mũndũ ũgĩtwo Joseph endeirio Mũishumaeli. No Biblia yugaga Mũishumaeli ũcio arathimirwo nĩ tondũ wa Joseph. Tondũ Joseph nĩ aregire kumĩra ota koro ya ngoma. Akiuga marũa maya magũtuo ngombo nĩ ndarega. I must become a blessing to this place. Na agĩtaũra kĩoneki gĩake. Ũmũthĩ nĩ tũrataũra cioneki citũ. Tondũ ũndũ mwerũ no nginya ũciarĩke. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hallelujah. Oh my God. Because you are holy, my God. No hana tawe. Gũtirĩ wa gũtĩĩo. Ngeigananio nawe. Nĩwe Ngai wika thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Isiraeli makwĩrire me werũ-inĩ. Oh mazee makĩambia gwĩta makĩambia kũririkana marenge. Matiamenyaga atĩ Ngai nginya kũu marĩ no amakinyĩre. Na mahe nginya nyama na kĩrĩa mabataire. Mũthenya wa ũmũthĩ no nginya wĩtĩkĩre atĩ harĩa ũrĩ nĩ ũrauma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ici ti ndĩko ta iria ingĩ. Ĩtĩkĩra kwambararia ngoro yaku na igũrũ. Tũgĩthiĩ gũthathaia Mwathani na wone ũndũ mwerũ ũgĩkĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wĩ mwagĩrĩru Ngai, nĩwe ũrathamaka. Nĩguo Ngai, gũtirĩ Ngai ũhana tawe. Oh my God. Wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wa ũtemaga njĩra ihurũrũka-inĩ. Wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Ngai we. Wĩ mũtheru, Ngai wa ngai ciothe. Wĩ mũtheru, wĩ Ngai we. Wa ũtemaga njĩra ihurũrũka-inĩ. Wĩ mũtheru, wĩ kĩhoti Ngai. Wĩ kĩhoti, Ngai wa ngai ciothe. Wĩ kĩhoti, we nĩwe tũraga. Wa ũtũmaga njĩra ihurũrũka-inĩ. Wĩ kĩhoti, we mũtheru Ngai. Wĩ mũtheru, we Ngai witũ. Wĩ mũtheru, haleluya. Wa ũtemaga njĩra ihurũrũka-inĩ. Wĩ mũtheru, wĩ mũigua we. Wĩ mũigua, wĩ mũigua, wĩ mũigua. Ngai wa ngai ciothe. Wa ũtemaga njĩra ihurũrũka-inĩ. Wĩ mũigua, wĩ mũigua, wĩ mũigua, wĩ
watha weote magajera iguroroka-ini we muigwatha igwerera muigwatha we muigwatha weote magajera iguroroka-ini maganda Peke oti muthamaki mwega magajera iguroroka-ini Oh my God!
In the mighty name of Jesus, manifest your glory, my God. Makaya Narababuziribi, in the mighty name of Jesus. My God, Madeshi etabara bona maganda. Oh shalabaganda rababa. Hey rianda. I am Matthew Gotiganeria. Mabia lugendo matinanage. They know what it to Jesus. We must fight for our destiny. We must recover our destiny. We must recover our goal. We must recover our vision. We must recover everything that was taken away from us. It is a night. It is our morning to recover everything. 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 Oh my God, in the name of Jesus. Toi kwa baralia, monene wanene, netoko ega yotali. Netwa kwa baralia, netwa kwa baralia, monene wanene, netoko ega yotali. Netoko ega, netoko ega yotali. Netoko ega, netoko ega yotali. Oh, neto kwa baralia, kwa baralia, sheribina mana, makaya naramagana ramabe, tuku ega yotali, neto koide, neto koide, neto koide, neto koide. Gayutari, oh, reba baba boshe, let every enemy be scattered, oh God. Hallelujah to the name of the living God. We give you glory. Tunatangaza siku ya leo in the mighty name of our Lord Jesus Christ.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai wa Nazarethi. Mwathani nĩ twagũtĩa, Mwathani nĩ twakwambararia, Mwathani nĩ twakũneneia, tondũ gũtirĩ Ngai tawe. We wainamagĩrĩrwo nĩ ngiri, we wainamagĩrĩrwo nĩ athuri 24 nacio mbenyeire muoyo, ikiuga gũthera nĩwe, gũtĩo na gwĩkĩrĩrwo nĩwe. Nĩguo twauga ũmũthĩ ũinamĩrĩrwo nĩ Beninothi, ũinamĩrĩrwo nĩ ngai ciothe, ũinamĩrĩrwo nĩ magongona mothe, ũinamĩrĩrwo nĩ mĩario yothe, ũinamĩrĩrwo nĩ maroho mothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũcata maganda reka mayataba cete bena maganda nĩtwatuaga, nĩtwananga, nĩtwathũkangia, nĩtwamomoa magongona mothe, mahiga mothe, ũthamaki wothe waga na andũ aku Ngai, nĩtwawananga, bena maganda cata maganda reka mayataba magongona mothe, mariando in the mighty name of Jesus. Don't get sharing. Don't get somebody sharing. Don't get somebody sharing. Where Korea Benino. Abu Korea Wakai. Maria Maruaga Naidu. Maria Maruana Vera Wakai. Oh my God. Radoshiata. Sharabaganda. Yeduganda Babush. Sharabaganda. Rabaganda. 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 Rekayana. Rebena Ma. Sharabaganda. Sharabena Mona Mariba. Sharabaganda. Rekayana. Rabaganda. Rababushi. Sharabaganda. Rababayanda. Rabaganda. Riba Baba Babush. Rebena Ma. Rabaraba. Riba Babayanda. Rabaganda. Rababushi. In the mighty name of Jesus. Oh my God. Order ekiuma kwe muthamaki. Ate mundu wetwo Mephibosheth agirwo. Na riu order irauma matu-ini. No nginya urekererio. Uria guothe woetwo. No nginya maitũra itu irekererio. Family citu irekererio. Ciana citu irekererio. Destiny citu irekererio. Uthii witu wa na mbere urekererio. Visa citu irekererio. Documents citu irekererio. Destiny citu irekererio. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathana ũmũthĩ ũrĩa matu-inĩ ĩraria kĩrĩa gĩothe kũrĩa maitĩtwo marekererio, marekererio. Ngai akĩra Farao, let my people go. We are here to declare today, every Pharaoh in your life, let the people go. Waende katika jina la Yesu. Oh my God, you are power by the mighty. The Bible says the book of John 22:28. We declare you shall declare and that thing shall come to pass. We are here to make a declaration in the mighty name of our Lord Jesus Christ. This week shall be well with us. Oh my God, we destroy. We are here to nullify every power, every kingdom, every altar, my God, against us. We declare Jehovah, this week Jehovah shall be well with us. Lose the enemies. Lose now.
Wachilia sasa. Wachilia sasa. Milango kila mlango ambao umefunguka na ufai kufunguka, nasema tumefunga kila mlango ambao ni kinyume na maisha yetu, kinyume na maisha ya watu wako. Funga katika jina la Yesu. Hallelujah. In the mighty name of Jesus, we give you glory, Father. We give you Radoshieta. Lion of Judah, we bow down and worship you, Yahweh, Yahweh, Yahweh. Come and do what only you can do. Mighty man of war, mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you, Yahweh, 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 Yahweh. Come and do what only you can do, Yahweh, oh Yahweh, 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 Yahweh. Come and do what only you can do, Yahweh, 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 Yahweh. Come and do what only you can do. Jesus, Jesus, tunakuabudu Bwana, tunakuabudu Mungu wetu. Unatenda Jehova, unatenda Mungu wetu, katika jina la Yesu. Awamu na ukumbuke maono ambayo tuko nayo ya children home pale Matu. Najua wakati wote kuna divine grace, a new level, a new demon. But hiyo maono itazarika katika jina la Yesu Kristo. In Jesus name. Oh my God and my Father. Nitwoka kiugo-inĩ kĩa arĩa theru, arĩa matoi kũhoteka nĩ taki, ona kũngĩrũgama hĩa cigana, ithuĩ tũtiũĩ kũgũagũa, na ithuĩ tũtingĩhoteka, ithuĩ tũtingĩtorio nĩ makũmbĩ. Twenda kwaria mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ũrĩa kwarĩ na ũrĩa gwatariĩ noguo mothe kũrĩ, atĩ nĩ ihinda rĩa gũciarĩka na mweri wa kenda waragio ũhoro ũngĩ, waragio ũhoro wa gũciara, na nĩtũgereire maruo, atĩ magereire mĩtangĩko, nĩ ihinda rĩa gũciara, na nginya gũciarĩke mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai kwĩna cioneki irĩa ngomere ndungoco ciaku, kwenda nginya ciarĩke, ihinda nĩ ikinyu, ĩgatenguro ĩgathondekeka wathani ona kwĩharĩrĩria nĩ twaharĩrĩirie
Twariere ugociareke. Twariere ugociareke. Twariere ugociareke. Ndio wale twale Yesu. Tuna maono Bwana. Ambayo imeandalika kama ya children's home. Wewe yetu nikelea. Hakuna kizuizi. Hakuna pingamizi. Ukinyagoshiareke. Ukinyagoshiareke. Twashendo ikuoneka. Ndio wale twale Yesu. Wewe hendira morigayo. Wewe tanire gai. Ndio horo modo gai. Twaria weke thimakiama. Wewe mwehoko. Wewe kiregerero. Wewe kiririo doyo. Atekana motumie garine. Kande faraine. Kande anokinyaga shiareke. Twaria muthenya wa umothe. Turagai wa matinire turahingura. Children's home no mwathani. Gotira makania gai. No nginya kugie na njira. No nginya kugie na njira. No nginya kugie na njira. Cionekisha thaina andu aku ngai. Cionekisha maroni mwathani TV. Mwathani ngai witu. No nginya guciareke. No nginya guciareke. No nginya guciareke. Cioneki ngai wa matu-ini. Ona cia gutheremia kanitha waku. No nginya iciareke. No nginya iciareke. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thamaka kĩgongona kĩama. Kĩgongona gĩa thayũ. Kĩgongona gĩa ũtugi. Gũtirĩ kĩrigereria. Gũtirĩ kĩrigereria. Gũtirĩ kĩremithia. Gĩkũremithia wĩra waku Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Project iria ciothe twĩ nacio. Ona cia gwaka rũirũ Ngai. Twaria no nginya gũkinyanĩre. Gũtirĩ gũtĩra. Gũtirĩ gũcererwo. Gũtirĩ gũtĩra. Gũtirĩ gũcererwo. Arise our God. Arise our Father. Arise my God. Arise my Father. Arise my God. Arise my Father. Arise my God. Kabaganda bashana. Kabaganda rabahana. Kabaganda rababuria. Unatangaza lazima kuzarike. Lazima kuzarike. Lazima hiyo biashara izarike. Lazima hiyo doa izarike. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. We give you glory and all the honor. For you reign with power and majesty. They know what it is. Jesus Christ. We give you glory, my God. They know what it is. Jesus to the Hallelujah. Reda tukiwa do prophetically. Twende tukiita kĩgongona gĩkĩ maguta. Twende kumomora magongona mothe. Yes. In the book nisaidiwe na anointing oil. In the name of Jesus. Alakamayata Rekamaganda rababuzi. Makayanda rabaganda rababuria. Rekamayata baganda rababuza. Shiribina maganda rababuza. Sharabaganda rababuza. Nitwagutia Ngai wa kĩgongona gĩkĩ. Nitwagutia munene wa Yesuromeka kodiande. Twabakuririkana mahotanire Ngai. Ariotenga Jehova. Nitwamuhoire. Twamakora. Magongona mothe. Magongona mothe. Maruaga na mitũrĩre yao. Maruaga na marĩtwa mao. Maruaga na iko ciao. Ariothe me continent ciothe. Me Europe Jehova. Me America Ngai. Me othe America Jehova. Me Asia Jehova. Me America continent ciothe. Kũrĩa guothe marĩ Ngai. Nĩtwaunanga. Nĩtwathũkangia. Nĩtwamomora. Magongona mothe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ariothe arwaru Ngai. Nĩtwarionio. Nĩtwaria kona kwao. Ariothe moetwo. Nĩ arthritis. Nĩ cancer Jehova. Nĩ homa Jehova. Nĩ mĩrimũ yothe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twarĩria mĩrimũ yothe. Ĩũke rĩu. Kwĩ ciana ciao. Ciana iria itũrĩte. Thĩinĩ wa thibitarĩ. Nĩtwaciruta. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tondũ wa ũtuo tuge. Tunatangaza ũponyaji. Twarionio. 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 Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Weka magana rababoza. Shata magana rababoza. Yothe mena mabataro. Nĩtwamanena mbere yaku. Hingia mabataro mao. Arĩa matarĩ ciana. Ũmahe ciana. Arĩa matarĩ rũciũ rwao. Ũmahe rũciũ rwao. Arĩa mokĩrĩirwo nĩ nĩtwakiria tondũ tuothe twaku.
Netwakiria. Netwachokiria. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We silence every voice. Now, we silence every voice. Yes. Ngai we wa In the mighty name of Jesus. the blood of your parents. Yes. We frustrate every Frustrate their life, plan. oh God. We frustrate and break their mission. Yes. The mighty name of The Jesus. name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Yes, my God. Mwathani arĩa othe marenda deliverance. Yes, oh God. Jehova twaria mohoro. Mohoro rĩu. Nĩ wendi wa Ngai kuohora. Mohoro rĩu. Ngai akĩra Musa. Yes. Ĩra Farao. Yes. Arekereria andũ ake. In the mighty name of Jesus. Mathi magatungatĩre Ngai. Yes. Saa hii tunawafungua watu Tunawafungua. waliofungwa. Tunafungua. Nguvu za giza. Saa hii na- Waliofungwa na wanadamu. Funguka. Waliofungwa na madhabahu. Funguka. Waliofungwa na ngome. Funguka. Tunatangaza. Yes. Hawana uwezo. Hawana mamlaka. Hawana utawala. Let the people of God go. In the mighty name of Jesus. Hatukuachi mpaka kwatu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũtingĩkorwo kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai. O moto unaposhuka mlimani wa Bwana. Tunatoka na ushindi. Yes. Tunatoka na kibali. Ushindi. In the book of Jeremiah, Oh my God. chapter 1 from verse 10. Yes. The Bible says, Oh my God. see you today. Yes. I appointed you Oh my God. over the nation, Yes. over the kingdom, Yes. to uproot, to destroy, destroy, to break down, to overthrow, and to build, and to plant. and to plant. We thank you, My Lord, God. for this far. Yes. Tutiarigana no kwera ni thank you. Nĩguo Ngai. Ni tondu wa bũrũri ũyũ. Nĩguo Jesũ. Thank you because of the Thank you, president. Master. Thank you, Elect Lord. my father. Yes, Lord. Na siku ya kesho Yes. ndiye anaapishwa Bwana. Ndiyo Bwana. Tunamkabidhi mikononi mwako. Oh, Ndiyo Bwana. Patie hekima. Patie hekima, Patie Bwana. wisdom. Yes. Patie Yes. knowledge. Yes. We pray for the deputy my God. Yes, my God. Ambao Mungu umeteua. Yes. President my God. Yes. Ruto Jehovah my Yes, God. my God. And his deputy my father. Yes. Gashagwa Jehovah. Yes, Lord. Shete bena Arise. magana. Tunaombeana mikononi mwako. Arise, Hakuna Father. mfalme wa giza. Yes. Utatawala juu ya maisha yao. Aya matiko ne joy. Nĩguo Ngai. Aya matiko ne keno Nĩguo shiati. Ngai. Aya matigate uri mautumani. Aya mago tora nyumba-inĩ yako. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩtwa mahanda. Igongona-inĩ gĩaku. Makĩarwo mũthenya wa rũciũ. Makĩhĩtithio rũciũ Ngai. Let the fear of the Lord Yes. ĩingĩre thĩinĩ wa Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa the Jesũ. fear of God. The fear of Na God. tondũ ũthamaki ũyũ Yes. ũraciarirwo Yes. kĩgongona-inĩ, Nĩguo Ngai. reke ũtũre kĩgongona-inĩ My gĩaku. Nĩguo Mwathani. Ũngĩkona ũũru Yes. ũkamahitha Oh my God. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Nĩguo Jesũ. Ngai. Ona president Uhuru akĩritaya, Yes. Mwathani. reke akahurũke na thayũ. Onake Reke Mwathani. Jehova akĩruta mawĩra make. God. Thayũ waku ũmũigane. Thayũ waku Omoro Jehova. ndinga Jehova. Yes, Onake Lord. twamwoera thayũ waku. Thayũ waku Arĩa othe Ngai. marathurio na arĩa Nĩguo matanacagũrwo Ngai. twamaiga moko-inĩ maku. Ngai. Reke kĩgongona gĩaku gĩciarĩke Jehova. No mahe thayũ guoko ũcine gĩtĩo kĩa rĩĩtwa rĩaku. Ĩno Kenya nĩ ĩkũgĩa na thayũ. Nĩĩkũgĩa Na na guoko thayũ. gwaku nĩ gũkuoneka Nĩguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani. Jesũ. Thĩinĩ wa Mwathani rĩĩtwa ũkĩra rĩa Gideoni Hey. amomore magongona mothe. Ngai. Na rĩu nĩ twenda kũrathima Yes. tondũ ũyũ twawĩka prophetic Jehova. Tondũ haha nĩo kĩgongona ũtũhete Nĩguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Thĩinĩ Jesũ. wa rĩĩtwa rĩa Arĩa othe Jesũ. marenda deliverance Ngai. Yes. Nĩ twatharũria mĩrimũ yothe. Yes. Nĩ twamomora magongona mothe. Nĩ twananga mahinya mothe mathamakaga. Ona gũkũ studio ĩno. Ona socioni yothe. Ona Kenya yothe. Ona diaspora yothe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twaunanga. Nĩ twathũkangia. Mahinya mothe Jehova. Ndetinĩ citũ Ngai. Irekererio rĩu. Ndetinĩ citũ Ngai. Irekererio mothe. Ndetinĩ citũ Ngai. Irekererio mothe. Tũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo. Irekererio Ngai. Ũmũthĩ gatũrũme ka ũthingu. Ndonia Samueli. Aciarĩke Jehova. Tiramakania. Mĩrina ũrĩa moete. Kũrĩa guothe mathiĩte. No nginya Samueli aciarĩke. Rĩu nĩtuoka kuohora. Samueli aciarĩke. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai. Kila ufalme wote, kila ngome zote, kila misingi yote. Arise my God, and cause your enemies scattered. Arise my God, arise my Father, and cause your enemies scattered. Arise Jehovah God, and cause your enemies scattered. Tunaangamiza yote
Kwa jina la Roho Mtakatifu. Kama yata baganda. Kama matahike tena makoika. Ale matahika tena makoika. Ale matahika makoika. Ale matahika tena makoika. Shele yone joy. Yone keno shiali. Yone drugs. Waria shiekererio. Waria shiohoro. Owe witu arekererio. Tokiuma kere mainegi yaku. Neino wareto yaku. And now, Jehovah God, by the power and authority that you have given unto us, O God, Troma kile mainegi yako, chukua ushukani, anza kutawala kwa jina la Mtakatifu. Tawala Bwana wa mabwana, tawala mfalme wa wafalme, tawala Mungu wa mbinguni, tawala Bwana wa mabwana, tawala Bwana wa majeshi, tawala mfalme wa wafalme, tawala Kenya, tawala juu ya maisha yetu, tawala juu ya mwili wa Kristo, tawala juu ya familia zetu, tawala juu ya kila mmoja, tawala mfalme wa wafalme, shata bakara baseka, reta mayata babando, reta mayata yakaya, shata bakara. Oh my God, we give you in the name of Jesus. Mwathani nitwagutia, Mwathani nitwakwambararia, utio na wikiriro, wi wa kugocwo na kunenehio, na ciiraniro ciaku Ngai ni nami. Reke kigongona giki giaku kiaririria andu othe me Europe, othe me Asia, me North America, me South America, Jehova aria me Africa, na all the continent, my Father. Jehova kuma umuthi destiny ciao ni ciaciareka thiini wa ritwa ria Jesu, thiini wa ritwa ria Jesu. Ndoka kiugo-ini kiaria theru, aria mahotanĩirwo nĩ Ngai, aria matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu, aya matiũĩ gũtiganĩria, majia rũgendo matitiganagĩria, aya mana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ, aya mana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ, maragia ciugo njega thuranĩre, matienda kũgang'anwo nĩ ciĩko ciao, meriragĩria kũgocithia Ngai, wendo wao tũmaga marũgame, niĩ muoyo aya menda Ngai, na Kenya kenagio mũno nĩwe, aya mana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ, aya mana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ, maragia ciugo njega thuranĩre, matienda kũganwo nĩ ciĩko ciao, meriragĩria kũgocithia Ngai, wendo wao tũmaga marũgame, niĩ ndi muoyo aya menda Ngai, na Kenya kenagio mũno nĩo, niĩ aya mana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ, aya mana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Ngai wa muoyo aromũrathima, Amen. Ngai wa muoyo aromwĩka maũndũ mega. Nĩtũmwendete mũno na wendo wa Kristo. Na kũrĩ andũ maranjũria kana no tũrute sadaka, nĩ wega. Kũrĩ andũ maroria, pastor, can we give an offering? Anitas, Anitas,
Uliza pastor tuweza kutoa dhabihu. Yeah, you can give your tithe, your offering, whatever you want to give unto God. Grace ino diheto mwe no tutigagira farodhi muno. But God bless you so much. We pray for wale watu wanahitaji visa. Tunawaombea Mungu akaweza kuwatendea na akaweza kuwashidania. Muka receive the visa. Mliona jana kwetu katika kanisa tukaombea dada akatumiwa visa na akatumiwa hayo yote. Mimi nasoma wale wako katika inbox. Jennifer anasema pastor, okay. Haya. Pastor nataka kutoa dhabihu ya kujiunganisha na hiyo neema. God bless you so much. They still promising tusaidia na maombi. We need breakthrough. So may God make okay, wao mnataka kuuza shamba, God bless you. Ipate breakthrough sahi. Yes. Katika jina la Yesu Kristo. Okay, katika jina la Yesu. Milango yote ikafunguke katika jina la Yesu. God bless you all. God bless you all. Najua ninaandikiwa 1 2 3. Daddy, Farodhi, I would like to talk to Pastor Ngaruiya, but he don't reply the text. I'm in Qatar. I know you understand me. Niandikie sahi. Muandike inbox. Nawaambiaga tu andika inbox. Because katika YouTube maybe inaweza kuwa na mambo mengi. But inbox, hata tukitoka hapa kwa WhatsApp, leo niko free, nitajibu message mingi. Lakini kuna mahali tunaenda kudedicate na hapa. I have a new testimony through faith, because faith is believing. Thank you. Destiny yangu imezalika in Jesus name. Amen. Waiting for my healing. Receive your healing grace, Wajiko. Jesus. Catherine Wajilo. Amen. To my family. Yahweh. Okay. Testimony. I have omitted something when the prayer was going on. Hallelujah. You may receive your total deliverance. Omitting is a deliverance. Amen. And you have received your deliverance. Hallelujah. Nani huyu ametapika? Blessed daughter. They amesema I have omitted something when the prayer was going on. Amen. I was almost giving up. You not give up. Anne, God bless you. Suhula. Wacha tusome ya Suhula Peace Kareni. God has done miracle to me right now. My left lips was paining so much, but after prayer, I'm now healed. In the to name God be of the glory. Jesus. To God be the Glory glory. be Blessed to daughter, God. I have omitted something when prayer was going on. That is a total deliverance. Nani mwingine? We give the glory. Grace Waidaka. Amen. I honor you. Thank you, Jesus. Like you, Jehovah Jireh. To God be the glory. Thank you. Oh, hallelujah. Remember me and my family. To God be the glory. Praying for the spirit of stagnation. All of you, God bless you so much. I also give up, but in His way, I did not. I expect provision this morning. May God make a way for you in Jesus' name. To God be the glory. And Titus, God bless you so much. All of you. Yeah, tumeni message nitawajibu. Wale wanasema hawajibiagi, nitumie katika WhatsApp yangu 0710180200. And I know my number is pinned there. And we thank God for your moral support for the children home. God bless you so much. Na Mungu akaendelea kuwatendea mema, akaendelea kuwatendea mambo makubwa, akaweza kuwashidania. Kuna mtu ananiuliza, huyu ndiye last born kwetu. Unajua ni vizuri kwa open. He is last born in our family. We have Kamau, we have me, the Retwa Sami. We have Ruth, we have Nancy, and he is the last one. Na kona kanisa kule Roiro. Na tunashukuru Bwana kwa maana familia yetu Mungu ametupenda. Na huyu ni mzee wa kwake kanisani. Na Bwana akaweza kupokea sifa na utukufu. Na tunajua ya kwamba Mungu atatenda mambo makubwa. Tunawapenda sana katika Kristo Bwana. Na tunaamini ya kwamba Mungu atatenda mambo makubwa. Please pray for the someone who has money to return. Skora arudishe pesa katika jina la Yesu Kristo. Na tunaamini ya kwamba we command wale watu wamekatana pesa zenu wawarejeshe. I want to come go home in November. Bibian Gambia, we pray for grace. Kuna kitu niko nayo. Okay, Urukomi, huyo wewe umeniambia uko na personal. God bless you so much. Mungu awabariki nyote na Mungu akaweza mazeri. Morning pastor. Huyu mwingine pastor, I'm healed. My ribs okay. Thank you, to God be the glory. Morning pastor. Pastor ni Wajiro, tuliongea jana ukaniambia nikupigie. Okay. Sawa. Hiyo ni ya kitabu message na ya leo pastor. Oh my God, kuna kitu Mungu anatenda kwa watu wake. You may receive your miracle. In Jesus name. May God bless you so much. I have been calling you.
Hallelujah. God bless you so much. Wewe uko ini ya kata ya plus 974 imemalizia na 49. Call me immediately after this, and God will bless you so much. Thank you. To God be the glory. Tu moto sana. Kuna watu wanasema ilikuwa moto sana. Haya. To God be the glory. Wacheni tuombe sadaka zile zitatolewa. Because ni vizuri kuishika na ni vizuri kumaliza mkutano na tumekuwa neema. Sasa mwaweza kwenda kujifungua. Na kama ulikuwa na sisi 7 days, usiende kukula chapo, usiende kukula nyama, usiende kukula mahidi. Ukubali kukula mchere na stew na cabbage mingi. Na fruits, na Mungu ataweza kuwabariki na ukunywe uji. Na Mungu ataweza kuwatendea mema. If you can want to join our ministry, you can contact me, na najua kwamba Mungu ataweza kuwabariki. Na kama uko Roiro, ya kwamba kanisa iko pale nyuma ya university, mahali kunaitwa Roy Plaza. Hapo ukifika Roy Plaza inajulikana sana. The church is there, and God will bless you. Na Kitegera tuko behind Eastmart Supermarket next to Ninimo Hotel. Mimi ndio nimekuandikia YouTube. Now I would like to talk to you personal level. Unipigie immediately after this, we'll talk with you. Woi ma gai wa moyo ma akurathime fiu ginya daita maithori. Amen. Okay, thank you. God bless you so much. Bwana apokee sifa sana. Praise God a minute. Na watu wale watu wametamani hii sitasoma. Inua ni mikono yenu tubariki watu hao. Baba, ni asante kwa wema wako na utukufu wa jina lako. Yes, Jesus. Tumetoka mlimani mwako Jehova. Tumetoa dhabihu ya mili yetu. Yes, na tumetoa dhabihu ya wakati wetu. Yes. Sasa kuna watu wamerudi katika utajiri ambao umewabariki. Yes, Jesus. Na wamekushukuru na matoleo yao na utajiri ambao umewabariki. Yes. Na Jehova Baba, wacha hii neema. Yes. Wamekubaliana nayo siku ya leo. my God. Ya kwamba Samueli akazalike juu ya maisha yao. Yes. Baraka zao zikazalike. Yes. Ushindi wa maisha yao. Yes. Kibali cha Bwana. Yes. Neema ya Mungu. Yes, Lord. Ukawafute machozi. Wafute Bwana. Ukawaondolee huzuni zote. Jesus. Ukawaondolee uchungu wote. Yes. Heisha tabakana Name of mazeka. Jesus. Reka mayata maganda. maganda. Walio wagonjwa. The I speak divine healing. Yes. I speak the divine healing. Yes. I speak total deliverance. Yes. In the mighty name of Jesus. Jesus' name. Tunatangaza ushindi wa Bwana. Yes. Tunatangazia wiki hii. Yes. It shall be well with you. shall Kuanzia siku ya Monday Jesus. na wale kwa ni Sunday. Jehova, tunatangaza wiki ya baraka. Sunday usiku hii wiki itakuwa ya ushindi. Yes. Hii itakuwa wiki ya baraka Oh my God. na utukufu wake Mwenyezi Mungu. Twakupa sifa zote. Twakupa utukufu Jehova. We commit this day before thy presence, that you may be with us, O Lord. We decree the joy of the Lord shall be our strength. Yes. In the mighty name of Jesus. Jesus. Nimeona kuna watu wanataka kuokoka. Yes. Rudieni tu nyuma yetu, sema Bwana Yesu, Yesu. siku ya leo Siku ya leo. nimekata kauli Nimekata kauli ya kuokoka ya kuokoka na kufuata jina na lako. kufuata jina Futa jina langu Futa jina kwa langu kitabu cha mauti kwa kitabu cha na mauti uliandike na na uliandike kwa kitabu cha uzima. kitabu cha Na uzima. siku ya leo Na Siku ya leo nimeokoka nimeokoka na kuamini na kuamini Yesu ni Bwana, Yesu ni na Bwana, mwokozi wa moyo wangu. Mwokozi wa moyo wangu. Roho Mtakatifu wa Roho Bwana, Mtakatifu wa Bwana, njoo tena katika ndani ya njoo maisha tena yangu. katika roho wangu Uniongoze, na uniongoze, unipiganie vita. unipiganie vita. Ni katika jina la Yesu Katika jina la Yesu nimeokoka na kuamini. nimeokoka na kuamini. Amen. May God Amen. bless you. Amen. Na Mungu abariki Farodhi TV. Amen. Na Mungu atende mambo yote makubwa, wafanyikazi wote wa Farodhi TV, watazamaji wetu wote. God bless you so much. Amen. God bless you much. Tukutane siku ya Friday na zaidi ya yote Sunday, Monday kama kawaida. We'll be here. Na tutakuwa na wakati mzuri wa kumwabudu Bwana na kuomba pamoja. Najua kwamba Mungu atawabariki na kuwatendea mema. Amen. Every Monday morning tutakuwa hapa kumwabudu Bwana, kumtukuza Mungu, kumuinua Jehova kwa sifa na utukufu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo kila Monday tuwe tunakutana hiyo masaa asubuhi. Na uamini hata hii madhabahu tumeinua mahali hapa, imeinuliwa kwenu nyumbani. Amen. Imeinuliwa kwa familia yenu na mahali unafanya kazi. Unaona kuna watu wameformat. Kuna ingine hapa, kuna mtu ameniambia nimeshindwa. Sijui kama ni isome tu. Iko na aibu kidogo. Mwingine anasema I connect my family, my life, our business with that grace in Jesus name. Amen. I receive it in Jesus name. Jesus' name. Pastor, I'm in Mwehoko. Please may you give your brother number. I would like to talk to him. To God be the glory.
Aha. Kuna mtu alikuwa amefura sijui wapi. Nitasemaje? Lakini anasema ya kwamba pastor after prayer. Yeah. It is a testimony. It is a testimony. Haina aibu. Kuna mtu alikuwa amefura hapa. Na after prayer amesikia kwenda kukojoa and then after kukojoa hiyo uvimbe umeondoka. Katika jina la Yesu. Shukuru Bwana kwa ajili. Give God all the glory. Pastor, I'm in South Africa. Please, God have done something upon my life. I have no peace, but God have given me peace. Okay. Glory to God. Glory be to God. Amen. Praise God. I was in your church yesterday and I was totally blessed. God bless you so much. Amen. Them same fire. Oh, shekara babozai. Abatiga iko hora dha ishi. Mungu aweze kuwabariki. Amen. Mwathani etwahoera barothi. Yes. O muhe matuko maingi. In Jesus' name. Na nyumba yao yothe. Yes. Na aruti ake othe a wira. Na studio na twaria kirathimo. Kuogoci na gitio kia ritwa riako. Ari othe marenda gutuika kirathimo kwa children home. Ndaria kirathimo na maguta mako. Ndukanareke makarira. Ndukanareke magacaya. Ndukanareke makakoria kiuri. Thamakaga iguru ria miturire yao. Ni thiini wa Kristo Jesu mwathani witu nikire twahawe na twacokia ngatho. Amen. Amen. Thank you, Jesus. Amen. ciugo cia kanua itingĩigana na itingĩiganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ rĩrĩa mawĩko marĩekaga na ũtugi wa rĩtwa rĩa Ngai. Ngai witũ amũrathime, Ngai witũ amwĩke maũndũ mega, amũkinyĩrie tha ciake, aromwĩka maũndũ ma ũtugi. Nĩ njũĩ nĩ akũmũkinyanĩria ũtugu-inĩ wa tene na tene. Ngai witũ amũrathime, Ngai witũ amwĩke maũndũ mega, aromũgiria maithori. Na tũrĩa ngwĩraga
ndukana ni andu emene, ndukana rumwo ni andu erume, ndukana nyararwo ni andu enyarare, na ndukana teo ni andu ete. Wi wa bata maitho-ini ma Ngai. Ngai wa muoyo arokorathima. Amen. Tugane ibada citu o muthenya kule witu kanitha-ini, lunch hour kuma thaa 7 kinya thaa 8, na kesha every Friday. Tukona kesha every Friday, na Ngai witu ni arimwika maundu mega. Thursday ni deliverance, na Ngai witu amwike maundu mega. Mundu ngenda gukinyira kanitha wa Roiro, tuhe namba yaku tu. Amen. Mundu ngenda gukinyira kanitha wa Roiro ni 0707 418 039 0707 418 039. Amen. Amen. So Ngai witu amwike maundu mega, na amwike maundu motu ni tumwendete. No turathi na mbere mibango ya children home, and thank you for your moral support. We love you so much. And may the grace Of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen. Shalom. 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 Revenge, horror, violence has no record of ending well. Kuna mtu anafaa hapa kuambiwa vile mimi niko. Yeah? Hii kazi mkichukua mlikuwa 10. 6 wako wapi? Someone's looking for justice, but desperation can be misleading. Nilipiga nduru. You can't trust man is a fact not considered. Happy birthday to you. Kwanza hata niko na plan. Your state of insensibility advantages the knowledgeable. Fortunately, no one's safe in this 24-hour dark world. Binadamu kina nani? Hebu nieleze kosa langu ni gani? Hawa sio watu. Coming soon on Kenya Movies Channel. Binadamu kina nani? Hebu nieleze kosa langu ni gani? Hawa sio watu basi ipe kwa gani?